Mwaka mũhĩtũku aciari hamwe na atongoria nĩ mokĩrĩire ministry ya gĩthomo igũrũ rĩgiĩ woyani wa arutwo. Gũkĩrĩkana arutwo aingĩ makĩria mũno kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mekorire magĩtwarwo macukuru ma kũraya. Gũkĩrĩ ũguo aciari arĩa ciana ciao irekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE nĩ morĩtie thirikari kũrongoreria ũiganania hĩndĩ ya woyani. Mangĩtũteithia ciana citũ ihote gwĩtwo mathukuru ma hakuhĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ ta mũciari ndarĩ na fare njiganu ya gũtũma mwana kũndũ kũraihu, na ningĩ mwana ndekũigua nĩ atetwo kũndũ kũraihu mũno, mwana arĩiguaga arĩ o mũciĩ nĩgetha ahote gũthoma wega. In particular, we would feel very uplifted if our student would be admitted within Murang'a County. It is very demoralizing even for the parent and the sponsors when they do very good structures, very good facilities, and their children do not get to enjoy those facilities. Ikiwezekana, tunaomba hii serikali ya Uhuru watoto wetu wapelekwe shule ambazo ziko karibu na area yao. Na kuona arutwo aingĩ ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega nĩ maremagwo nĩ gũthiĩ mathukuru marĩa mangĩkorwo makĩenda. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa cukuru wa Paul Bio na ũrĩa ũrĩ Kĩhumbu Gatanga nĩ morĩtie mũmbunge wa Gatanga Nduati wa Ngũgĩ o ũndũ ũmwe na thirikari gũteithĩrĩria ciana iria ciĩkĩte wega na ciumĩte mĩciĩ hinyĩrĩrĩkĩte. Makĩria ona wa mheshimiwa Nduati wa Ngũgĩ nĩ tondũ ũrĩa akoretwo agĩ support cukuru ĩno, no nĩ ingĩmwĩhoya na gĩtĩo ona ciana citũ ihĩtũkĩte ũguo nĩ tondũ wa uchumi ũrĩa ũkoretwo ũhinyĩrĩkĩte gũkũ gĩcagi-inĩ, nĩ ingĩmũhoya na gĩtĩo andũ a wendi mwega ona thirikari itũ ciana iria ikũhĩtũka na ciĩtwo macukuru mega iremwo nĩ gũtwarwo nĩ aciari mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra. Tugerie gũcoka mathukuru-inĩ o kũrĩa andũ mathomeire, tugerie kũnyitĩrĩra ciana citũ na arimũ arĩa tũhetwo nĩ thirikari itũ nĩgetha tuone kana gĩthomo gĩa gwitũ Murang'a nĩ gĩgũcoka kũrĩa kĩarĩ. Thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire cukuru ũyũ nĩ ũkunderu wa irathi. Ũũ nĩ kumana na ũnyihu wa mũgũnda ũrĩa cukuru ũyũ wĩikarĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo, mwarimũ mũnene augĩte kĩu gĩtinakorwo kĩrĩ kĩremithia kĩa arutwo cukuru-inĩ ũyũ gũkorwo magĩka wega. Challenge ya mbere nĩ space. Haha tũrũgamĩte nĩho ciana ithakagĩra, niho twikagira maundu mothe tondu thukuru uyu wakitwo in less an acre of land, na ni urakiona kanitha witu mwega muno wa Paul Bio Memorial Church noho wakitwo niguo wambiriirie cukuru uyu na magicoka makiuregister as a public school. Koguo no tuhoe gavana wa Murang'a, no tuhoe MP witu mwega Mheshimiwa Ngũgĩ Nduati na thirikari ya President Uhuru Kenyatta itwicirie uria tungigia na more acreage na nigetha ciana ihote kugĩa na area ya recreation. Ngĩribotera Njata TV kuma cukuru-inĩ wa mũthingi wa Paul Bio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.